nyinyi mbele yenu kwako mheshimiwa na mbele yenu. Nyinyi mko nyuma yangu. Sasa kako ni gavira kakwa ni gavira. Thank you sana. Aya, ota uguo no gwe tukugaga ati Kang'ata wa barua ni tumwendete muno makiria na tweka uguo ari othe tumwendete tweka uguo tuthie uguo. Yes, asante. Ate oi Ngai mwathani aria noria andika poem. Okay, just come. The governor has said, who me airplane? Ye de udege. Nimesikia hapa kuna governor. Ako wapi? Governor. Mimi ni governor wa shule yetu. Lakini umekuja wakati kuna shida. Hadi utanisaidia sana. Nilisikia wewe ni wakili. Na nimesikia nimepelekwa hapa kwa chief. Ati niko na kesi. Nilikuwa na deni ya 475. Nikashindwa nitamlipaje rafiki yangu. Nikakumbuka mwalimu wetu wa hesabu. Alitufunza reading numbers in words. 365 ni 365. Sasa deni yangu ya 475 nikamtumia za kwanza 47. Nikabakia na deni ya ngapi? Zini 5. Nikamtumia. Mimi sina deni. Na kwa nini amenipeleka kwa chifu? Ningependa unitetee kwa sababu wewe ni wakili. Pia nilisikia kulikuwa na maandamano kule Murang'a. Najua hao watu hawakuwa wa huku. Pia hapa Getoi kulikuwa na maandamano. Mliona? Hao watu walikuja wakatuharibia vitu vyote huku kwa mashamba zetu. Vero. Tungependa waondolewe. Sio wa huku. Hao ni wa huku. Pia Kang'ata kuna hiyo yenye unatuletea. Unaleta watoto wa nursery. Ilikuwa lesson ya mathematics. Duthi kauji kakapita hapo. Kurudi kwa darasa ni lesson ya English. Hadi sikushika kitu. Hadi sisi utuletea uji, at least tukue tukishiba kama hao watoto. Pia nilisikia kuna watu wameleta mateta yao. Ati wanataka hiyo hospitali yekwe flat screen. Kutoka pale kwa gate mpaka na huku chini. Flat screen ama aje, si mnataka flat screen? Acha sasa nyinyi amuelewi lugha za magavana. Mimi na gavana tunaelewa chenye tunaongelelea. Flat screen ni kusema cabros. Kutoka pale kwa huku chini. Na pia si mngependa outside catering? Si ndio? Outside catering, si ndio? Kwa hiyo wango ward yetu, at least tuletewe outside catering. Niliwaambia mwelewi lugha za magavana. Nilisema outside catering sio chakula. Si ndio gavana? Sasa outside catering, at least tuletewe ambulance moja pale Kirogo. Si ndio? Si ndio watu wangu? Ambulance moja pale Kirogo, sitatuhudumia sisi wote. Sasa nilisema mimi na gavana, sisi ni wa governors. Gavana wawili wakikutana, it is called Council of Governors. Sasa nikisalimia gavana, ni Council of Governors imekutana, si ndio? Yeah, thank you. How outside catering yako rao fukati. Onani tikumionete. Kigokona kia matu-inĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa o ũmwe witũ wĩthĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũrahoya ũgĩe hamwe na ithuĩ, nĩ tũbatarĩtio nĩwe. Mũthamaki mwega na mũiguaga tũkagoca rĩĩtwa rĩaku. Tũrĩ nyũmba-inĩ ĩno ĩtarĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Woi tũrakena twĩrorera wĩingĩ ũrĩa
Tũkanyiha mũno Mwathani. Twahoya na tũgaturanĩra maroho maitũ tũtuĩke ũmwe Mwathani. Tũthamakĩrwo nĩwe. Tũngĩmenya tũgũikara gũkũ ũtarĩ gũkũ tũtingĩũka na no tũinũke. Ruta wĩra waku na nĩkĩo tũretĩkia twĩ hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogoocwo. Nĩkũrĩ mũtirĩ mũndũ ũtoĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Nĩtũrari hinya na ũhoti igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ĩtĩkĩra kũririkana ũrĩ o mwena witũ Mwathani. Tũkahoya Ngai witũ twaneana ithuothe Ngai. Ĩtĩkĩra kũingĩrĩra thĩinĩ wa roho mũũru wa kwambĩrĩrio mareka maũndũ tũkamaka. Twakũhoya tondũ nĩ ũrĩ tha atĩ nĩ gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kĩragĩrwo kĩene. No tũrenda kuga atĩrĩrĩ Ngai, ciana icio icio iria ireka maũndũ tũkamaka na waigire atĩrĩrĩ Mwathani, tũmonie nyũmba-inĩ yaku tondũ ona makora matikoima kuo. Twahoya nĩ twathara macukuru maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thirikari itũ ĩgũka Mwathani tũnyitanĩire na ithuĩ arĩa matũũraga witũ twathurire mũthamaki me gũkũ twongereire harĩa ngwatanĩro atĩ rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthamaki tũiguĩre tha. Tũkahoya kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mĩciĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ. Mũthamaki twacũthĩrĩria ũraganio mũthenya kiumia. Mũthuri nĩoragire mũtumia, nĩoragire ciana, nĩoragire mũtumia, nĩoragire mũthuri, nĩoragire ciana. Maĩ nĩmarorire mũno Mwathani. Tũnyitanĩire na thirikari itũ rĩ na Ngai witũ na members cia Karaca rĩ, tũrenda gũkũhoya twĩ ngwatanĩro. Nĩ twakiria na twakũma roho wa mũũru ũingĩrĩte thĩinĩ nĩo twetia. Ciana iria Ngai witũ njathĩki ciamũkagĩra aciari-inĩ cio twetia thĩinĩ. Tũhonerie mĩciĩ Mwathani, maĩ nĩ marũrũ. Tũiguĩre tha Ngai. Mũthamaki mwega na mũigua tha, tũgatĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Witũ mũthenya ũyũ na kũrĩ we twahoya igũrũ rĩa atumia Mwathani ũrĩa Ngai witũ tũkahoya nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ Mwathani. Mabande cia magomano Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha. Ciana na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũmbe igũrũ na thĩ tũtingĩrigana ũhoro mwega na mũigua tha. Nĩ kũhoya gwĩ ikundi iria ci igũrũ mũno kanitha wothe wa Presbyteria
cianu toneana na kurewa mwathani manene itu mwathani tugagucokeria ngatho ni undu wako muthamaki tumahoyagira matari no mothe turahoera megukwana tukihoya nä tå harigwo tå ngiuga atä a mwathani hå darasa rä picie darasa rä nä kuo gavana tarä kinya bå mwathani no etä kä ra twaranyiha enda kwaria kä rathimo kå rä må thuri å yå nyihaga tå kagaga mwathani å yå aconorithä tio tå kä onaga hå ngai mwagana må iguatha ndarä å ndå atonete no nä tå menyete twä thä-inä wa roho waku ndekwendwo tondå tå kwendwo tå tå re na thutha mwathani tå renda kå hoya igå rå rä a gavana witå Yesu Kristo twambe tå gå cokerie ngatho mwathani nä å ndå wa å rä a må rå hä rä ire no muthamaki nduri uramutiganĩria nduri uramũrekia mwathani mũndũ wa igũrũ areka tuoke gũkũ nĩ ũndũ wa kũnyiha gwake ũyũ nĩ twakũma na twakiria mbara ciothe muthamaki itũra rĩtarĩ kĩene rĩkĩono nĩ maitho ma andũ na ithuĩ twage kũhoya atĩrĩrĩ darasa na kanitha wothe na barĩ cia maromano tũrenda kũrũgama igũrũ rĩa gavana witũ ũguo akinyithia ikinya gũkũ twahoya na twakiria na twakũma ndaimono ciothe cingĩmũtongoria kana ingĩmuma thutha iria imũnyitaga na thutha akaremwo nĩ kũruta wĩra ambie gũkinyũkia Ngai mwega na mũigua thakagucio na thutha na ithuĩ twarũgama atĩrĩrĩ mwathani kũgerera kwĩrutĩra kuo mũthĩ-rĩ ũyũ ndakuona ũru thutha ũyũ na matukũ megũka twamũkabana thakame yaku Ngai twĩ kĩgongo-inĩ gĩkĩ atĩire mwathani ũyũ ona gũtirĩ mũrimũ nĩguo ũrĩa ũnyitaga andũ nĩ ũndũ wa stress ũyũ nĩ ũkũmũnyita mokavaga na thakame yaku akiumagara agaka twaharagania cikaro ciothe iria ingĩikarwo thutha ũyũ igũrũ rĩa Ngai ithe witũ gavana witũ na timu yake arĩa mamũnyitaga na manaroho twakũhoya Mũrungu mwega na mũigua tha twamwĩtĩria the spirit of discernment nĩgetha akamenyaga nĩ aya mamumĩte thutha nĩ twaregana Ngai na roho mũũru mwathani ũyũ twaiga atĩrĩrĩ mwathani ũrĩa ambĩrĩirie nĩ ekũrĩkia gũtarĩ kũinainio gũtarĩ kũhakwo gĩko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũyanyariragwo no arĩa atungataga rĩu nĩ twamakiria kanua mangĩkorwo nĩ ithuĩ atĩa oka gũkũ mũthamaki kũndũ gũtangĩrwo no gũkwo mwathani twakũhoya ũguo aracagũrire gatagatĩ ka aingĩ aratũthura Ngai ũyũ mwathani nĩ ariugaga kuma rĩrĩa ndarĩ darasa mbara nĩ ciathirire tondũ nĩ watũhe kamweke tũke tugĩrĩrie igũrũ rĩake na timu yake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ nĩ ũtũiguaga mwathani na nĩ tũĩ nĩ waigua
uratwirire iguru ni gwaku na thi ni gwitu tukwire uria turenda twagikwira atiriri muthamaki Ngai tha witu uiguire gavana witu tha mwathani uyu ringi na timu yake in the mighty name of Jesus. O ne twamukava mbere ya mutungatiri witu na thuri ya kanitha na atongoria othe muthamaki ne twamukava in the mighty name of Jesus. Nitugwa gutia muno mwathani ni undu wa githemo kio muthi twakeneana na kuriwe Ngai etikira guthamaka thiini wa service yo muthi turi Ngai maundu mothe tugwika reke twike mubango-ini waku Ngai tugakuhoya Ngai the witu ona tugicokaniriria icunje ukorwo wi hamwe na ithuĩ athomi meguthoma manirira Ngai mundu wothe okwaria twamwitiria roho waku mutheru akorwo hamwe nake mwathani tukahoya kiambiriria kiega kitagati gwatakirikiriro mwathani muheani wa kiugo mutungatiri witu Ngai the witu agitutungata na kiugo twahoya tumuhuthire ta kindu giaku kia wira gia bata mwathani nigetha tuigue mwathani kuria tugukanio tukanio kuria Ngai the witu turabatara Ngai the witu gucenjia tucenjie mwathani ni tugugutia muno na tugakwambararia twahoya Ngai the witu tungimenya ati service ino mwathani tugukorwo tuithuika tutingikena mwathani ona tutingihota twagetia hinya waku roho waku mutheru atutongorie twahitha thakame-ini yaku mwathani na tondu na kia matu-ini utuike Ngai the witu ati mahoya ati guthire maringithanio nie na aya tunyitanire nao we are covered by the blood of Jesus. Gotire ono mwa kunyitwo ni attack thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oi mwathani tutingiriganirwo gavana ndari wika mwathani guku ni kuri na Ngai the witu atongoria othe arutaga wira nao kinya MCA mwathani uhothe Ngai the witu hete kamweke gaka onake twaria kirathimo iguru riao mwathani ona mwathani maundu maria menao ni turamenya bururi ni muritu no aya wa matongoria uitu ni tugukinyanira thengio ni maundu mothe wikite thengio ni kumahe hinya twahoya ugiteri waku twamija thakame